ciuria turia ndungata yaku yoiga no makiuga ni tuwe no hote gwika undu wothe twetikaniria atiriri utuku wa mothe ni undu ni uritha hey Petro wa mbere mwe 1 Peter chapter number 1 because of your great mercy titondo wa ithuĩ mwathani and because of your great mercy reke kugia nyimbo igotungwo reke kugia wĩira kuma ati Ngai nĩ wĩkaga wĩgocithie tondu gũtirĩ ũhana tawe rĩu thagathaka ndagĩtarĩ nĩ gũthondeka mũrũ wa maitũ nĩ gũthondeka ndungata ĩno yaku arĩrĩria maũndũ mothe gũtirĩ kĩgirĩrĩria tondu na mũndũ nĩ athĩnjagwo na akagĩra niĩ nyitĩte microphone ĩno mĩaka 20 mĩhĩtũku ndarorirwo ndakĩrwo ndĩna bumbe ũkĩrorwo ũkĩrwo nĩ cancer kĩoha ihu gũtuĩka mwana ndangĩtũra nĩ tondu cancer nĩ mũthiũrũrũkĩirie hemi ũyũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ Ngai niĩ wekĩire rĩ niĩ wekĩire rĩ mwana wakwe na mĩaka 20 na cancer ĩkĩehera nĩgetha ndũre njugaga atĩrĩrĩ njoe nĩo njiguaga mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ nĩrĩahingũka wega wa Ngai nĩ ũtũigaine nĩ ndarega ihoru nĩ ndarega kwĩyũria ciũria nyingĩ na nĩ ndoka kũũmĩrĩria aini aitũ tigai kuona ta mũthũirwo nĩ Ngai na nĩ mwerwo ũguo tigai kuona ta mũthũirwo nĩ Ngai tigai kwĩmena thũ cia tũmena tigai kwĩyũria ciũria mũikĩrio moko gũtirĩ mũndũ wĩna maguta ma Ngai no hako wa Ngai ũtarĩ andũ mamũcogothaga inyuĩ mũkorwo nĩ mũnoge okorwo nĩ mũranoga nĩ kũrumwo mitandao-inĩ mũkiume mũtige kũina niĩ numĩtwo gwa kameme mĩaka 25 nĩkĩ kĩngĩtũma mũrumwo na mwĩnyũrũrio na inyuĩ mwĩmene Kaĩ mũtoĩ we are followers of Christ ithuĩ tũrũmagĩrĩra Jesũ ũrĩa anyũrũririo tũkanyũrũrio ũrĩa amenirwo tũkamenwo ũrĩa hiũranirio tũkahiũranio no tondũ tũrĩ a Ngai mũnene tondũ tũrĩ a Ngai mũnene tondũ tũrĩ a Ngai mũnene tũrĩ atoria na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai ũhonio nĩ ũkĩte ũyũ ti nĩguo ahonire tene na kairĩtu gaka gathako ndũkagĩe na meciria ma kuona ta gũgũthikanwo mũtumia nditĩrwo nĩ wanjigua gũtirĩ kũndũ kũrathiĩ gũtirĩ gĩkuũ na gũtirĩ gũthira na mũtige gwĩciria ũguo mami ndainaga mami ndahunjagia mami etoro ndagĩka ĩno ũyũ atũraga atungataga Ngai ĩrĩmacoka tae andũ aitũ ndamũthaitha Jehova rĩu thamaka nĩtwetĩkanĩria nĩwahingũra igũrũ twĩna ũhonio twĩna breakthrough twĩna ũnene wa matu-inĩ nawe oya riri oya gĩtĩo oya gwĩkĩrĩrwo oya kwambarario tondũ wĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Appreciate the Lord kwa makofi. Oya moko maku igũrũ rĩa mũtwe waku. Oya moko maku igũrũ rĩa mũtwe waku. Hũrĩra Mwathani witũ rũhĩ rwega. Nĩ tondũ wa maguta macio, nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo, nĩ tondũ wa mahoya macio. You know what? I have felt a breakthrough. It is done. It is done. Titoho ira mũcemanio ũyũ wa moko maku rĩngĩ we Ngai nĩtwamũhũrĩra rũhĩ rũngĩ rwa gũgũkenera. Appreciate the Lord. Appreciate the Lord. Masalia walega aka Machawa Kambukunji ni mwega ni nyendete Ngai ndero njoke introduction ya family itu na kĩrĩa gĩtũrehete haha nĩ Njerũ witũ mwĩtĩkĩrĩire mwĩtĩ ũguo tondũ nowe tu my brother rĩu tũngĩ nĩ tũirĩtu ndiũ kana nĩ akũgeithania kana nĩ akwaria ũyũ nĩwe Njerũ geithia andũ ũguo nĩ niĩ ndoire ũirũ wake kidogo nake white nekĩrĩtio white so nĩ black and white Njerũ ekĩra black na mũtumia ekĩra white ni chalk and blackboard geithia andũ ũguo
Nikicoka na Blackboard nĩ ciguanaga nĩkĩo mendanĩtie ũguo. Njerũ ndagĩũkire thĩ ũguo harĩ arĩa matũrehire thĩ nĩ ũndũ wa kĩo kĩao. Nĩngwenda dad and mom, baba na mathĩ, reke tũmĩthimũthie ũrĩa tũmetaga, baba na mathĩ mũrũgame mwĩke andũ ũguo na mũthenya akanenge ageithaniai. Yes, ũkai haha mũgeithanie. Mbere ya ngĩrie njĩte aciari, reke njĩte tondũ mena nĩ aciari ciana ciao. Eza kuja na ndugu zako mseme hai. Wapigieni makofi mazuri kuliko hayo. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Elibeza Thiega na nimeokoka. Praise God. Praise God again. Kwa majina naitwa Frigida Ndungu na nimeokoka na nimefurahi sana kuwaona nyinyi wote na wenye alitusupport si familia yetu. Mungu awabariki. Anasema haleluya, hamsemi amen. Ndio tuana twa Njerũ na nĩ twana tũthaka. Mbarikiwe sana. Aya kuma tũgĩthiĩ kũrĩ aciari nĩgetha magĩũke matũgeithie. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo gitũ. Kujeni. Mwana Mũthoni. Aida wa Mũthoni. Wapigieni makofi. Mwathani akumio ona sivile Ngai wakwo thaitha gwatia wacokia mathenya ninagiconono gĩkĩ ukate mweru ukate na rũthio mũkunyo ũhage maguta nĩguo mwendwa akarure ego rĩakũna ndamwĩkenia mũkĩndekere tiwa kĩhuko kĩu mwambe mashiganĩrwo rĩrĩa augĩte atĩ ũragokirie mĩtheko mũciĩ-inĩ kwa mũratagwo akuĩte matukũ mana na gũkakũnuka rũganĩre kũnyuka na ningĩ nĩwe muoyo ũranyũkia Lazaro na ũhoro ũcio nĩ ũkĩngenagia mũno nĩ ũgũtũma ciganĩrwo na rĩu niĩ nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ wanyu
tondu oguo mwirutire nigetha muke na nä ndä na å ira mwega må no ndä mbere-inä ya Ngai ona Ngai nä arona å guo atä njerå nä å honete tu niä nä gå kwenda kuaga matioä tondå matiarä å thiå mere ithuä nä twaremwo magwä ka å rä a moä ya marua makwa ngä ruta thibitarä ä tagwo kä rogo ngä twara må ranga ngä mera ndärerigwo ndä mwä re nä maremwo na ngä ikara å guo njetereire gå kua na ngä gä a kana ka må ico o njetereire gå kua na ndiakuire kana kau nä ka kä nä ka 84 na rä u ndioho nä maitå na nä ngwenda rä u å cio å ngäetagwo atä maitå gwätwo nginya mau mangä mamirä kä na nä ngwätwo nawe njerå å gwätwo guka nä gå gå cokeria tondå nä å cumbä rä re waku wega na nä gwenda nä ndahetwo nä kä å må igu wa njerå akä inogu arutire harä rä u rä ndigå kä enda gå kä neneria må no mwathania må rathime nä ndangå ndä må gonoku na kä reke ngä nengere Ngai iä ndä maka mwathani agocwo nä å ndå wa kåhonokia na gå tå na gä keno nä kå menya atä ithuä nä tå rekä ra å ira atä njerå nä må hono na nä twä tä kä tie nä må honu å rä tetä kä tie rä nä akä menya å rä a gwä ka tondå no mwathani witå nä å ndå witå na ithuä tå tä gä kua menya roho niä nä na gä keno na ngaigua ndä na kä ha kä ingä må nä gwä ciria na kå menya atä rä rä nä njå ä ta må ona gwakwa nä å na ndä må rä å guo nä nyonire tarä guo na no korwo ndä na kä hä tia kä njå ä toguo må raigua agä two njerå wa njega nani ndä må hå ragä ra thimå ngamwä ra å cio å rakå hå rä ra nä njega njerå tondå nä må gå kä rä å yå nä baba na nä rä u akä rä morå wakwa rä u na nä ndä må rwe wake rä u å må ndå nä gå tiakona må rwe haha koguo rä å gå tiå tarä hete å kä thirä rä u nä å tigarä te rä nä wagå kå rana igå rå na Ngai atå nyitä rä re koguo niä njå kire å guo ona itarä na atä kana atä a na ndakiuga atä nä ngwä kinyia gå kå na maitho matheri nä mekaga atä a nä mamenagä rwo må ndå tondå ta rä u nä ngwä ciria arä a matarä manyona å kä igua makä njiguaga makä nyona na nä ndakena nä kuona mothiå maingä na ndaigua ndä tigä rä te må no ndireciria njerå ona korwo nä njigua nä oä kaine ndireciria nä oä kaine ndäciragia oä kaine oro rwä mbo tu no kå rä atu na nä gå kä ona ona gå kä rä angä matagä kinyä te må ndå nä etigä Ngai wendo wa må Ngai arä na kä rathimo ũguo nä gå kena na agä cokia ngatho kå rä må ndå wothe å kä te gäikaro gä kä na Ngai må rathime na harä a matagä å kä te niä ndirĩciragia ona raithi å rä a wä witå wa Kenya twathurire atä
hihi no gĩtari gokire ki koguo nĩ gĩtari gokire na Ngai no na nĩ amũra Kirauga hena ciana ciakwa ciũkĩte Jero lu kayo ni kudu obey atu makinaina kayo wedu kainaina koinaina nĩ kuonia shaitani atĩ tũreũmĩrĩria shaitani gũkũ ndangĩtũkuhĩrĩria atũmete gũtũma koguo Ngai akũrathime rũgendo ruothe rwa gũthiĩ gũcoka na arĩa mũgũthiĩ nao mũkorwo Ngai amũrathime na arĩa tũtigwo twĩna ũhuru na kũmenya atĩ no tũrĩkũngũiya nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku rĩu hau hangĩ ũrĩkĩrĩire nao ndaiga ũkĩgweta ũhoro wa thabarĩ gũkũ niĩ korwo nĩ onani no njũrio ndithiĩ no mwetetwo wakwa no athiĩ nĩgetha tondũ nĩwe ũkĩrĩra thimũ citũ na thĩ ya mwarĩ wa nyina na tatawe tondũ nĩ makũruta wĩra mũnene mũno wa gũtũria gũthiĩte atĩa kũrathiĩ atĩa gũkinyĩte ha niĩ no njigua gũkeneanwo kũngĩkorwo no kũgenwo Sorry, netiganĩirwo agana gũkũnjĩra ĩkĩra Ngai amũrathime ũyũ etagwo Mũthoni kana Frida Njeri nĩkĩo metagwo ithe na nyina wa Mũthoni no inyuĩ mũmwe ithe na nyina wa Njerũ ũngĩthiĩ gĩcagi mũĩkaine kwa wa Mũthoni ũyũ etagwo Nyambura niwe ũnjokete ũyũ etagwo Njoki wa Thĩga nĩkĩo kĩhinga nda gitũ niwe wa 1984 o gacagaca-inĩ yo rĩ nake etagwo Lois wa Mashaa. She's my sweetheart. Nampenda sana sweetheart. Barikiwe sana. Tuikare hivi nigetha tu kwĩna my sister ũrĩa wĩ gatagatĩ gaitũ na Njerũ na nĩ ahurũkire kwenda mũthuri wake oke tu ageithie andũ hena gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma njĩke ũguo Mr. Karanja haya nĩ aumire ngwĩciria nĩaumire andũ aingĩ mamũĩ Karanja wa Mĩcibi nĩ mũmũĩ ũcio ahikĩtie my sister Barothi wa thayũ gũkũ Barothi ndakinyĩte ũcio nake angĩnjĩtaga nĩkũ ndĩrauga ũguo nĩ tondũ na nĩkĩo twa introduce family tondũ kũrĩ andũ mtandao-inĩ maugaga maũndũ mangĩ nĩ kakara ndigwĩciria mũthee wakwa baba no arũgame haha kũhũra andũ kakara kũhũra gũtunya a Kenya hihi Njerũ no agĩke ũguo mũngĩkorwo mũtimũhokete mũno no baba na aciari akwa brothers cia Njerũ na sisters family yao nĩ njũĩ nĩ aingĩ nginya kwĩna baba mũkũrũ me gũkũ tũtingĩũka kũhũra Kenyans kakara so maũndũ mangĩ maragio online